Akiaria hingo ya kigomano na nyititemi na atabariri a mathukuru ma Mathako bũrũri-inĩ nĩmo Kenya Sports Academy. CS wa Mathako Rashid Achesa ni oigĩte atĩ marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wa kũria taranda makĩria kĩ-mathako kũhĩtũkĩra waki wa mathukuru ma Mathako nĩmo Sports Academy thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Oho nĩ oigĩte kũringana na mawatho ma mathako marĩa mathondekirwo mwaka-inĩ wa 2013 nĩmo Sports Act 2013, Ministry ya mathako nĩ ĩkũnyitanĩra na anyitĩtemi othe gũtigĩrĩra nĩ makũrĩa iheo makĩria cia mathako kuma kũrĩa thĩ icagi-inĩ. I will ensure that we have 47 academies all over this country. This is very important because now you see from here we are going to nurture talents down from the grassroots. Na kũrĩ kambuni iria ihetwo kandarathi cia waki wa iharo gũkũ bũrũri-inĩ, Minister akaheana ihinda rĩa mweri ũmwe makorwo matirĩhĩte wĩra ũcio. The contractor and the chairman here, and he has assured me that in the next 1 month this project will be done. And I also have told them to compile a report in due course to serve me with the report so that maybe I can be able to tell Kenyans the state of the project. Kigomano gĩkĩ kĩa mũthenya ũmwe kiuma gĩa gũtabania mĩtaratara na mawatho marĩa marĩrũmagĩrĩrwo nĩ thukuru ciothe cia mathako guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.